Nĩ ũhoro wĩgiĩ capitation. Tondũ hĩndĩ ya thirikari ĩraruta mbeca, yaragia in terms ya billions. Twaruta bilioni cigana, nĩcio ciatwarwo mathukuru. No ũngĩrora mbeca iria ciakinya thukuru, wa mbere reke nyambe ngwĩre, he kĩndũ gĩtagwo NEMIS. Ciana ciothe ciagĩrĩirwo nĩ kwandĩka kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa NEMIS. No rĩu ũrĩa gũthiaga, mwarimũ mũnene no ahote kũingĩria ciana thĩinĩ wa NEMIS ũtukũ ikarutwo. Cirutagwo ũtukũ. No. Ĩ kwa ministry ya gĩthomo. Ĩni ya gĩthomo. Ta rĩu no ũkorwo Ĩkĩrageria atĩa mũnene? Ngũndũ gũkũ kwĩ maũndũ maingĩ moru. Ah, makarutwo. Gwĩkaga ũguo ta rĩu wona watua kwandĩkithia ciana, mbeca iheanagwo na NEMIS. Na ministry nĩ ĩkĩũĩ mbeca iheanagwo na NEMIS. Koguo rĩu wona ciana ciaingĩra, nĩ tũkiuge ona thĩinĩ wa secondary kana thĩinĩ wa primary, wona mbeca ciakĩingĩra, nĩ tuge niĩ ndĩna ciana 1,000. No nĩ ndadimiti ciana ingĩ na nĩ ndacingĩria na ciĩna NEMIS. Ũgĩũkĩra kĩroko, wona warora system, handũ ha ciana 1,000, wĩna ciana 600, 400 gũtirĩ. Na mũno irutagwo hĩndĩ ĩrĩa kũrakuhĩrĩria mbeca nĩ ikũrutwo. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu atĩ ministry hakuhĩ kũririci mbeca, hĩndĩ ĩyo nĩguo ciana irutagwo. Ũcio nĩ Thĩna ũcio nĩ nĩcio na nĩ mũru, tondũ rĩu he handũ ha kũheo mbeca cia ciana 1,000, Ũkũheo 600. Ũkũheo magana 400 matandatũ. Cigũthiĩ kũ? Nĩciorĩra. Wona wageria kuga, ona ũkwĩrwo wandĩke marũa. Ndũĩ marũa andũ marũa gũtirĩ mũndũ ona no ũkĩrwo wandĩke maita 5. Ũkwĩrwo wandĩke marũa, wĩrwo ũthiĩ gwa sub county director, ũthiĩ kũu, ũthiĩ kwa director, wĩke maũndũ mau mothe, mbeca icio itigoka. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Na ũcio nĩ ũndũ na ũngĩthiĩ rĩu ũrie, ũrie arĩa rĩu makoragwo marĩ anene a NEMIS. Rĩu nĩ ndĩraigua nĩ ĩracenjio ĩroka KEMIS. Thĩna no ũcio, ona gũtirĩ bata wa gũtinda ũgĩcenjio atĩ system ĩcenjio. Aca. Tondũ rĩu ũguo nĩguo mekaga, nĩgetha ũkona mbeca ni Mbeca nini. Mbeca igoka nini. Rĩu ũngĩkorwo ũkĩrĩ na waheo mbeca cia ciana 600 rĩ, maya 400 rĩ, mbeca cikuma kũ? Ũcio ũngĩ naguo thĩna, ta rĩu mbeca iria iratũmirwo second term, magĩrĩirwo nĩ gũtũma 30% nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũka thĩinĩ wa macukuru. No rĩu rĩ, mbeca iria iratũmirwo na ti 30%. Aca. Ona itingĩkinya 20, tondũ ta rĩu ũngĩrora nĩ tuge ũrore kĩndũ ta cukuru ũrĩa iranyitire mbeca. Na nĩkĩo ũraigua thukuru imwe na nĩ iranyitaga 86 86 shillings. Ona gũkũ Nairobi he thukuru ndĩrerirwo ĩranyitire ciringi 116. Rĩu rĩ, rĩu ũrĩa rĩu naguo kũrathiĩ rĩ, okorwo rĩu nĩ tuge ta mbeca iria nĩ tuge okorwo nĩ ta kĩndũ ta junior, Yes, junior high. Junior school. JSS. JS. Thikũ ici ona ĩtagwo JS. Ĩĩ. Junior secondary kana? Ĩĩ, junior secondary. Mbeca iria cirakinyire ciothe accumulative, mbeca iria irakinyire ciothe accumulative, Ceceni hakuhĩ nawe.